Nĩ onjoria thito-inĩ ĩmwe mwena wa Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa me mĩhang'o-inĩ ya kũngania kĩrĩa gĩtigarĩte thutha wa mwaki mũnene gũtuthũka ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũcina indo cia mamirioni ma mbeca. Atumia nĩ mathiĩ hathara mũno ya mĩcere na mũcere nĩ bicũri, so tũngĩhoya tũteithĩrĩrio tondũ atumia nĩ mathiĩte hathara mũno nene biũ. Aikari maugĩte atĩ mwaki ũyũ ũtuthũkĩte mathaa-inĩ ma ũtukũ na igeria rĩao rĩa kũhũrana naguo nĩ rĩringĩte ihiga ona gũtuĩka thimo mwaki nĩ ũkĩte na kũmateithĩrĩria. Ndakinya ndakora mĩcere ĩhĩte, ndakora atumia makĩgeria gũcokereria mĩcere yao, no tũtirĩ tũramenya thĩna wa mwaki nĩkĩ, no nĩ mwaki ũkire wacina nginya macini cia gĩthĩi. Makĩria ma ngũnia 200 cia mũcere nĩcio ihĩrĩire gũkũ nakuo biathara iria iriganĩtie ikĩheana gũtuĩka mũhu. Hathara ĩkuo we nene mũno tondũ nĩ kũhĩire indo nyingĩ mũno cia mamirioni ma mbeca hamwe na macini nginya cia gũthĩa mũcere na karabu karakĩrĩo hanĩiba. Aikari aya makagio nĩ marũrũngana maingĩ mũno, nĩ marĩgĩte mũcere mũingĩ mũno store-inĩ ĩyo na nĩ marĩkia kũhĩa, mateithũra tũmĩcere tũnini kĩndũ ngonia almost 10. Kũringana na thima mwaki kaunti-inĩ ya Kirinyaga matirĩ maramenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ, ĩndĩ ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Kĩhumo kĩa mwaki twagĩrĩirwo gũtuĩria kinya mathaa acio ma ũtukũ mwaki ũrambĩrĩria na gũkũ kwa thutha. Twagĩrĩirwo tondũ mathitima ũrĩa gũkũhanaga mwaki ũyũ nĩ ta gũcinwo gũcinĩtwo nĩ asonikĩte, no tũrathiĩ na mbere na gũtuĩria getha tũmenye kĩhumo nĩ kĩrĩkũ. No as per now it was an arson case na no tũrathiĩ na mbere no tuĩrie nĩkĩo kinya ndagĩka ĩno kinya ndĩgũkũ ũguo. Thima mwaki morĩtie mũingĩ kũgĩa na namba ĩrĩa mangĩmahũrĩra kũmeta rĩrĩa mĩtino ta ĩno yaumĩra, kuona kaingĩ metagwo na gwĩkinyia rĩrĩa hathara ĩhanĩkire. No tondũ nĩguo tũmenyire immediately nĩ tũngĩacĩba ngonia nyingĩ mũno cia mũcere tondũ mwaki uma mũnene nĩ tũbũthĩire rori igĩrĩ. Rori ya mbere oka yathira maĩ, twathiĩ twagĩra rori ĩngĩ ya kerĩ na ĩkate maĩ, koguo nĩ ngũria andũ makagio makorwo na namba ya brigade ya Kirinyaga ĩ hakuhĩ nao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.